arĩa mathomete gĩthomo makagĩa na kĩndũ gĩtagwo PhD yake nĩ ya gũthomera. Dr. Paul Kibicho arĩ gũkũ studio aumĩte county ya Laikipia. Karibu sana my brother, gĩthĩ karucine. Thank you muno bwana Kamau. Na gũcokeria ngatho mwena mũndũ tagwo gĩthĩnji nĩ ũkĩ invite kũndũ gũkũ njũke. Gũtiũkagwo ũguo nĩ kũrĩ mĩtaratara. Na gũtiĩtagwo mũndũ nĩ kwĩroha kana gwĩkĩra thuti cia goro. Gwĩtagwo kĩrĩa kĩrĩ gatagatĩ ka matũ ngĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũhoro ũcio. Na ndagĩcokia ngatho nĩ kũnjĩta. Asante. Na niĩ ndĩ county nĩ ngiarĩirwo Nyĩrĩ. Kũndũ gwĩtagwo Kĩandogoro Forest. No ndiagĩtuĩkire nũgũ. Agĩcoka ngagĩthamĩra Nairobi na agĩcoka ngagĩthiĩ kũrĩa mami akoragwo kũndũ gwĩtagwo Laikipia. So nĩ ngoragwo na county ithatũ. Nĩ wega ũguo ndaguothe nĩ wĩgereire Nyĩrĩ ũgaciarĩrwo. Of course. Na ngaigĩrĩra Laikipia ngaigĩrĩra Nairobi ngaigĩrĩra. Nĩguo. Tondũ ũngĩtuĩka atĩ ũthũkũmage ũrĩa agĩ kũrĩa nanda. Ũngĩtuĩka kũrĩaga nanda nĩ gũkinyaga handũ. Hinya wonaga ũrĩ naguo na megutha maya wonaga wĩ na mũkinyo ũgĩthiĩ ngogoyo-inĩ. Nĩ ũkainwo ũrĩ nja. Haya, karibu sana. Thank you. Ndirikanaga ũkĩnjĩra ndige kwagĩ from a point of scarcity. Nĩguo ndĩrĩrĩrie mũndũ ũngĩ ira ngiuma na nyuki ndĩramwĩra atĩrĩrĩ. Na matũingĩre handũ tunyue cai tũrario cia ciringi 700 ma 40. Anjũria ke ng'ombe nĩ gũkamitwo kuma kũ ndamwĩra nĩ Waagi ũratombo wario ũguo. Rĩũkagĩa mbeca rĩũkambĩra mũndũ ũcio tũyũ akija ngiri. Tatheria haha hihi nĩ mũtarainie na Kibicho ndagĩtarĩ Kibicho engineer Dr. Karanja Kibicho ũrĩa wa ũciumĩte na nonaga nĩ ngwandĩkagĩra maita maingĩ kwenda make it clear. Okay, wa mbere rĩrĩa gĩtuĩkire appointwo PS nĩ president tondũ niĩ ndarĩ Oxford Street kũrĩa UK ti kagoti gũkũ Koinange ndarĩ kũrĩa gwĩtagwo Oxford Street kũrĩa UK ndahorirwo thimũ nyingĩ mũno cia gũcokerio ngatho no ngĩkiuga nĩ ngũciamũkĩra no itiarĩ ciakwa niĩ nyumĩte Nyĩrĩ originally. My father comes from Uthaya Kairothi no ni ndagĩcererwo kũndũ gwĩtagwo Kĩandogoro Forest. So there is relationship yakwa na Dr. Engineer Karanja no marĩtwa kũhanana na atikoragwo no ũteithio no rĩkũ kana relationship ĩngĩ ĩrĩkũ no gũtuĩka tũrĩ athomithi wĩrĩ. Nĩguo nĩ wega gũtheria ũguo. Thank you. Gĩthomo nĩ kĩa bata, gĩthomo nĩ kĩaga ciana nĩ ireka igeranio ciana cia na candidates. Wĩna candidate. I have a form for candidates. Na form 4 ngĩroka next year March na start date ngĩroka next year. Tamatare arĩa maratuna kwanza me mĩciĩ nyambe ndĩmere ũndũ ũmwe. Gĩthomo nĩkĩo gĩkoragwo kĩrĩ equalizer. Tau tũgĩthiĩ twĩtwo mandagĩtarĩ ithuothe ndikuaga kũrĩa ndaciarirwo na kĩongo na ng'ong'o wakwa wa Kĩandogoro mũtitũ kana kũrĩa ndaciarirwo kwarĩ nũgũ na njege. Thiaga ngetwo Dr. Paul Kibicho kana Learned Fled. Education is an inequalizer. Tiga kũmaka nyambe ngwĩre wewe ũratuona arĩa makĩna privilege ya ũtuna thĩinĩ wa TV. Kĩgeranio nĩ kĩhũthũ mũno. Nyambe ngũhe ngerekano rĩrĩa waingĩrire form 1 wakorĩ form 1 werirwo haba na haba hujaza kibaba. Werirwo haba na haba ni haba mbili. Kugo na kĩarehwo kĩgeranio-inĩ tiga gwĩcira tondũ gĩatuĩka KCSE nĩ yatuĩka nyamũ no kĩrĩa mũndũ atũraga athomaga kana KCP gĩa na confidence wĩtĩkie na Ngai nĩ agũkũhingũrĩra mũtũrĩre waku na wathoma mũthenya ũmwe wa mĩthenya nonaga Kamau haha wa Kang'ethe ndarehetwo tondũ wa kwaria mũno nĩ gĩthomo mena mũndũ tagwo gĩthĩnji na arĩa wonaga so gĩthomo kĩbata na njĩra ciaria ũndũ ũmwe bwana Kamau mutikana makĩona mwanaga gũthomithio ũreke nyambe njari na gĩthũngũ statement imwe njoke ndĩmĩta ũrĩa bwana Kamau njugaga atĩ haha nahe nĩ ũgũthomera. You better have an umbrella that you don't require than to require an umbrella that you don't have. Ate niĩ ndaigua umbrella ndonyonaga mũgĩthoma na gĩthĩnji wathoma na gĩthũngũ gĩthĩnji agataũra ũreke nayo taũre ndauga you better have an umbrella that you don't require than to require an umbrella that you don't have. Ati kaba ukorwo na iburi utarabatara gukira kuribatara uriage utari narĩo kugo thoma mahinda ma Ngai makinya at God and common hours nĩ ũkatũgerio tũguo na angĩ tũgũkũ studio no getwo ndagĩtarĩ kana professor no mũndũ no uge atĩrĩrĩ Kibicho aratwĩra tũthome Kibicho aratũici tũhĩtũke no gwitũ itũra rĩ ndĩrona graduate matarĩ wĩra ndĩrona wanake na iretu marĩkirie university na matirĩ mandĩkwo wĩra nĩ gĩake agĩkondirie wĩra ona kĩharo kĩa ndege gĩtakũrandwo nĩ ndege koragwo kĩrĩa kĩa bata tondũ no kũrĩ kĩnja handũ ndege randi ona ndũkanathũre ndume tondũ ngĩthũra ndume tondũ ndĩkamagwo nĩ werehaga mwana wĩtagwo njaũ kuona kĩo gĩthomo no kĩagĩrwo ndagĩka ĩno wĩra wakĩo no mahinda ma mwathani makinya tau gwĩtwo na gũkũ gũka platform ĩno tondũ wa gĩthomo kuo ndũkamake mahinda ma Ngai nĩ magũkinya na nĩ njĩraga andũ ngamera atĩrĩrĩ ũguo na ndauga na gĩthũngũ atĩ mahinda ma mwathani rĩrĩa marĩkinya rĩ rĩrĩa ũkona ngathĩti kwa advertise wĩra gũti advertise mwana warĩ na ii kwĩragwo kũrabatara kwa advertise mũndũ ahĩtũkĩte handũ fulani so wewe wĩhĩtũkĩre tiga kũmaka tondũ njugaga ũndũ ũmwe ndũkanahane njũgũ ĩtarĩ yamenya atĩ nĩ mũguongo nĩ kĩwĩringithagia mũtĩ wetikie wĩna gĩthomo gĩaku mahinda ma mwathani makinya wathiĩ ngathĩti ũrore no tũrandĩkĩrwo andũ wathiĩ mabengi no tũrandĩkĩrwo andũ waku no ũtarĩ ũrandĩkwo ndũkamake no marĩandĩkwo mũndũ no uge atĩrĩrĩ Dr. Kibicho
andũ arĩa matarĩ athomu nĩ atongu nĩngũgũcokeria na andũ arĩa athomu no ndikwenda kuga ũrĩa matari na Kenya benjugia atĩrĩ bwana Kamoto nĩ ngwĩraga niĩ ndikargue from a point of ignorance nĩguo ndarie Mr. Githĩnji mũthenya ũrĩa sometimes andũ maragia nyamũ ĩtagwo hot air kana nĩ ta kĩndũ gĩtagwo ndoo harĩ nyamũ tugaga na gĩthomo ũrĩa ũrauga it has to be empirically verified through a scientific process okay nĩ tukiuga mũndũ wĩtagwo Bill Gates mwene kĩndũ gĩtagwo Microsoft ti mũthomu tukiuga Warren Buffett ti mũthomu tukiuga Mark Zuckerberg aumire second year university tukoga mũndũ wĩtagwo Carlos Slim wakũra gwĩtagwo Mexico the telecommunication mogul ti mũthomu mũno no gwĩra acio nĩ andũ igana harĩ thĩ ya andũ 7 billion people no wĩkĩte research akamenya atĩ andũ arĩa athomu mũno matirĩ kĩrĩa twĩkaga rĩ bwana Kamau na handũ hanu nĩ hoeragwo atĩ rĩu okay harĩ nĩ watu kiugo kĩgira tumĩrire haho gĩtheka mũno this is what we call the pedestrian eye maitho ma mũthi wa barabara ũngĩthiĩ thĩinĩ wa universities kwa mũhano gũkũ Nairobi rĩ kĩrĩa andũ arĩa athomu mũno matekaga tiga toni no niĩ ngoragwo ndĩna ngũrani tondũ ndagũra kalamu ta gaka nĩ ngũtangathagĩra na thaa 10 rĩ ndĩgũkira tũkiraga andũ agĩthoma nĩ gĩtũmaga mũndũ atonge tugaga what happens nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo ũtonga wa kĩndũ gĩtagwo wa kuonekana maitho na kũrĩ ũtonga ũngĩ ũkoragwo ũrĩ mũhithe so andũ arĩa athomu rĩ nĩ marĩ mbeca ciao na nĩ atongu ona arĩa matarĩ athomu nĩ irathimo itaigana bwana Kamau tondũ kwa popu rĩ ti atĩ nyina ndahirwo mwana ũngĩ no nĩ ahetwo ciana ingĩ no ũrĩa watuĩkire popu na tũmenyaga ũhoro wake nĩ wĩtagwo Pope Francis no nĩ kũrĩ ciana ingĩ ciĩkĩte wega mũno bwana nĩ ndio nĩ ũcerangĩte bũrũri ũyũ nĩ ũthiangĩte ona mahinda-inĩ ta maya kwĩna mũrimũ wonete kũhana atĩa biacara-inĩ ũtũũro wa andũ ũngĩtua kũheana summary yani ũrona Kenya ikonomi wa mbere bwana Kamau nao nĩ ngenaga wa invite kũndũ gũkũ andũ ake Kenyans are very ignorant wambe ũnyite ũguo wambe ũnyite nĩ ngũcoka ndaũre andũ a Kenya nĩ andũ mamakagia mũno gũtirĩ hingo thirikari ĩkadmitwo HDU first of all ũnyite kiugo kĩu gũtirĩ hingo thirikari ĩgaikio ICU ũrĩa wĩikagio thibitarĩ nĩ mũrwaru ya individually so waigua mũtahika gwakiuga atĩ ĩkĩra barakoa wĩthambe moko keep social distance ĩkoguo ma tondu takanyuĩrĩire ndoĩkerita na gũkũ nja bwana Kamau tondu niĩ ndarĩ I was on a 4-day official visit niĩ ndumagaraga ũguo ndarĩ kũndũ gwĩtagwo Nyeri na ndumagaraga ũguo handũ no nginya koyeke ona ndũkĩra ona njũkĩ kĩrũro ũguo hatarĩ na ihwa ndarĩ Nyeri ndathiĩ na Rumoro ndathiĩ na Nyuki ndacoka ndĩrokĩra Thĩka by the way ndĩrokĩra Mũrang'a ndacoka ndĩrathiĩra Thĩka ndĩraigua kĩeha mũno tondũ rĩrĩa ndereba yakwa ĩkĩrĩ na mudi nĩ hingũragĩra ici icio kũringana na ũrĩa rĩhana urakorire Thĩka ndamba kuona andũ matatu-inĩ maikarĩte ũguo mekĩrĩte bara tũtierirwo tũkabage ngingo andũ merirwo makabage ũrona mũndũ biũ ndarekĩrĩte barakoa kana ndagĩkĩra mask harĩa yagĩrĩire na ikarĩte matatu-inĩ ũguo na ndũramenya mũndũ mũraikarania nake mũrimũ ũndũ tũtangathaga ta ngũkũ ĩkĩrekia itumbĩ ndũĩ ngũkũ ĩkĩrekia itumbĩ na rĩmwe ĩrarekia yanagĩrĩra gĩcagi kĩgima na rĩmwe ĩrarekia na tingĩhonia ciana igĩrĩ so mũndũ nĩekĩre barakoa wĩthambe tondũ wa gwĩka ũguo ndagũthaitha bwana Kamau niĩ ndĩronire mũthuri ũmwe arehetwo Citizen TV akiuga atĩ ũtarĩ warora mũrimũ wa COVID ndũngĩ understand I have lost friends andũ nĩ marekereirie mawatho mũno ũhoro wĩgiĩ biacara bwana Kamau nĩ mũhote mũno biacara nĩ hotererie ina tũkũbatara kĩndũ gĩtagwo harĩ kĩndũ gwa tũgĩthomithia economics tondũ nĩ ũkĩmenyaga ngĩrĩ mwarimũ wa university nĩ nyendaga gũkũririkania maita maingĩ ona tũgĩcemania gũkũ tũgĩkĩarangia ũkamenyaga ũrĩ ona mwarimũ na nĩ ngĩkũhata o ndũngĩmenya o gĩkĩro-inĩ kĩa mũndũ ũrahota gũkagwa moko-inĩ makwa rĩu tũgwĩka atĩa tũkorahũra biacara ici atĩa ndagĩtarĩ Kibicho biacara rĩ tũgwĩka atĩa reke nyambe ngwĩre ũndũ ũmwe bwana Kamau gũtirĩ biacara ĩbatiĩ kũhingwo kwa mũhano tondũ akorwo nĩ andũ rĩ matinagĩtuĩka nyoni maraheo thuti ĩmwe nĩ mwathani tondũ nyoni ikoragwo na thuti ĩmwe so wakorwo nĩ nguo nĩ irabatara gwĩkĩrwo wakorwo nĩ kũrĩo nĩ kũrabatara kũrĩo wakorwo nĩ kũrĩha bithi tũrabatara kũrĩha bithi ũrĩa mũndũ akũbatara gwĩka rĩ we harĩa ũkoragwo biacara yaku rĩ abotige kuga atĩ nĩguo okire mũrimũ wa COVID for information mwene kĩndũ gĩtagwo Amazon Bay between March last year na September arathondekire 59 trillion shillings those are statistics ate ndũnyite ũguo yani kũrĩ andũ marathũkũma ndũreke ngwĩre o kĩhukanio kĩrĩa gĩũkaga nĩ kũrĩ ndariri kĩgunaga rĩu ndakwĩra mũndũ wĩtagwo Jembe Soko nĩ thoma nyamũ ya Amazon Bay he made 59 trillion Kenya shillings we gũkũ kiuga ũtirĩ mbeca mũndũ ũragia trade tondũ tau harĩ mũndũ ũthondekete nyamũ ciĩtagwo barakoa urathondeka akathondeka mbeca nyingĩ mũno ũmũthĩ tũkĩaria we ũkĩnegenera harĩa rĩ kũrĩ ũrathondeka mbeca kĩrĩa mũndũ akũbatara gwĩka nĩ atĩrĩrĩ ona rĩo ũiguaga nĩ gwathiĩ ũkũrwo Somalia rĩ matithiaga ngeithi cia moko mathiaga gũikanĩria kĩndũ gĩtagwo mĩcinga no nginya tũ protect nĩ mathiaga kũu kuga atĩrĩrĩ ĩno nĩ haro yũkĩte invisible though ndĩronekana maitho ya president witũ ugaga no harĩa wĩku no ndĩkũgiria maũndũ marĩa mũndũ ekaga eke wakorwo nĩ matatũ rĩ matatũ no nginya ithiĩ bara ndĩrĩkiuma Nyĩrĩ njũke Nairobi magũrũ kuoguo no nginya nyingĩre matatũ
ndege ndirathie kirai kuria thia by the way ndirombukite na ndege last week but one githomithia andu Laikipia county government mundu gitwo ninyumbukangaga kuomboka na ndege guthire Laikipia ona ikireo kuona kuri uguthio haha hanga KWS ikaraga wega maburi ndari hando na ya benjira ndo Tanzania pole sana kia kuonaga ndege na maitho cio thagirio miagirwo ni njogu so what you need to do bwana kama undiriri biashara ruta wega wakwendagia cai thondeka cai ikira space yura president na minister of health there observe all the protocols and guidelines wako ni korona kitu gitagwo cukuru no kiendaga mbeca yenda muno ekuraga rurira ikira distance ona kava ikira kindu gitagwo tent biashara no irathi na mbere kuri andu arage bwana kama u no tiga gwikira kindu gitagwo thini wa meciria maku tiga gwikira thini wa CPU your central processing unit at ne guthuku by the way no ukwe kinya ni covid ni gwitigerwe ngai andu makuire ucio nake ni akuai ona mbere ya covid mo cara itirari empty mangata no kurekagirwo andu rukira gwikite ri tondu wa murimu ukoro ukiri iguru gatuma andu mamake no biashara no nginya irutwo bwana kama so ndirathi ndira yakora timia makendia wega na ngona mwene marakimenyerera ngiri marethamba moko no gutiagite nyama kuhia nake murega akirwo ri ndarega gakihetwo njeke ati aru na kabiashara gakwa to nginya githii na mbere wakahinga no anga wameria ihiga kana wakorogerwo thimiti nda ito nginya ukire bwana kama ni uguthii kuiya no andu matakire na mbeca cia kugura no akwira matire ngurie kiuria tathie barabara tiai miari ucio miari ni itendaga bwana kama miari ni utumaga njigwe ngikwira that's what arguing from a point of ignorance do please to tathie barabara ujire kana ngari ratigite ri KDA ujire kana ni njeru KDA ri ngari nguru muno this actually a homo habilis this is a dinosaur so oragiru wako ntumira KDA twathie kinya ciathie mwisho andu mari na bia we no wotari bia ugithietie mumengethere yo utari kindu rikuheaga bia so kire mundu reka biashara ya mundu arutaga ni tuge kuigwa ati ni guthuku ti guthuku tondu wakaro ni thibitari ri ukahwa ni keru kitona ona mundu kwa muhano tau mundu thondeka mathanduku bwana kama uri ndwitwe ogira andu makuage no marahurwo makuritwo muno by the way no ngengigwa kinenge na kiuga atiriri timurathondeka ithanduku mundu atakuite niki ndugithie mukaga gitie cai kana ukirugirwo ngima ukaraga iri nduge na ndukurirwo thimu acio ni marathie wega andu aria makona ngari citagwo ciauba no marakuwa andu aria meka kindu gitagwo kwendia mboga no mare kwanza andu aidio no marandiki mbeca so kira gikubatara kama ni mundu kwitikia atiriri haria ndi no nginya njikira njagithio gukorwo ngika no ngorwo ngi observe protocols cia thirikari na muno ti gukorwo ati thirikari ya president iri hau ni kwimenya atiriri bwana kama tondu ndamutimia na ciana ndingithie njike mess na haria ri kinya family yakwa ndameki so muno observe protocols akiruta biashara ciake biashara ni njega bwana kama niguo ndukahenya tebe reke ngurie kuri bengi igwite hingitwo acha inyo ni muhingite ino ti biashara ukuti kwa Mother Teresa Foundation ino ni biashara na manira mario kuna tokerekia no lekera bandira so biashara no irathie na mbere andu matiga kumaka guo no iratu mondege no irathie caina na kuria kungi ithe no trobo kana no ndira buku tigiti kuria ndirathi guthomithia atiriri Kibicho guku gweta thirikari maita maingi no ndechia ni national government uragweta national government okay maga ukuhe wira ni ke thirikari wagaga ni ke ukorwo wi hando thirikari ni ndechiri uguri uguo tu okay wekaga uguo bwana kama uri mahinda magai nimo magiriru na tondu njui president witu ne ndike mweno athikagiria by the way nionaga session ino itu tondu ndimetaga itu ni kindu nyendete kinya mutimia na cia muga dad by the complained the other day twaingira radio ini sare tukiuma kanitha kama wa kangethe twathie kiroko TV kinya njui kinya bedroom gwaku ne inoro rucinde kae wandikirwo ne inoro ndamera ndire perero ini ya inoro no platform yo negatuma muthenya umwe president witu akihe wira ndo wa mbere bwana kama utondu horia kire kureke gucokerio ria kiagirire ni ha guthoma ndi muthomu na ndietagirira unjire twana njugu ndithia kumioria kana ndi mugongo ne menyaga nwayo na ni ndibataraga approve ya mundu no jewe ngai muthenya umwe no kane so aria ma appoint na bwana kama magikona ni kwagire ndwike appointed ndega sa thirikari with a lot of diligence commitment with a total focus na nigetha nga make an impact tondu tini ngiheaga wira ku ona ukudweti ndeita ngehegera kana hutho guku ni thimu ndirahurirwo ni munene waku arauga ngitumerio thimu ici tondu ni muthemba uria mwega ajira ndauga hello ndagitari ona njitagwo professor by the way we no utari ramenya guku university arakijitire professor nake professor Kibicho ni mademo ndugayo kalo ucio kiroko muno mukona gavana ndiramwira nego katondu kama unayo muhurite thimu no nginya ndimwathikire na nira ngaigwa ndahurwo thimu ni state house kana hurwo ni roga kihurira ngauga mwathani urogocwo na ngene ngatungatira bururi ona kio na njatagira mahinda ma mwathani na kire kio no wajuria kiritu muno ndoro wajuria kuma tokira studio na ndinaigwa tandaiganira na macokio hari ndawe tondu ndona tawagerera tondu wakiriri kegwere state I'm not the appointing authority kuko ria ga appoint one getekera aya riu ri
he mundu urenda kwanjia wira he mundu urenda kwanjia biashara he mundu ina meciria macio o toguo waiga ri maica no nginya mathie na mbere ona kwina corona bata ni tuthingate maria turero ni thirikari mundu ungi mutara anjie nako eke atia ni ogena ni kama ureke na gwera gabiu ngoro-ini akwa andu metagirira mundu akua kama witu arari gweraga uri mwaga Ngai ni akohire mutu mwega na ngwica andu nywete nyamu ici nyuaga na kethigana na joy ciaki ni cinyuagwo niki sura boria kuharatire baraka cokia kiuria kuharatire baraka ba gathambirie biashara ri mundu hari ciuria tabu ureke gucokeria utamuthomithi tugire this is what I teach in the university sales startup and negotiations and ndira thomithio umuthi kuma thaa 11 ndwambagiriria biashara tondu Kamau wakang'ethe ni ambiriria biashara wambagiriria biashara wa mbere ni kwiyuria atiriri aria mari kuo ri ni atia mareka ndingithie njike wega kumakira nyone kindu tondu no nginya commercialize mahinda maku so kindu kia mbere ni kwiyuria atiriri ni undu uriku ngwika thiini wa thoko eno iriho nigetha indeithie na ni atia ngwika mugaru na andu aria angi makoragwo mekuo so kamba gwika kindu gitagwo demographic scanning demographic ni kwamba kuria atiriri ni andu a miaka igana mekuo monaga mbeca cigana atia marihagwo atia na makoragwo na migurire itagwo consumer psychology process iyo ni ndiguthomithia muthenya ungi ona step ici no totikira ni ureka ndeke ngugwetire ugwetagwo consumer buying process no gikora point number 1 etagwo identifying the need wambe menya niki andu marabatara na mahinda maria mari matene metagwo make ndu gitagwo guthondeka product na gwiciria gwaku ni mathirire mundu ambaga guthie kuria njoka menya niki marabatara wamenya niki marabatara ri ukeuria tiriri kiria ngurehe thoko ni gigu sustain on population ino ri ha andu a mari ha ni makundeithia biashara na yakohota guthie na mbere ucoke weuria tiriri ngwatara matho ma thirikari mahana atia ne merauga atia ne nyambirie biashara ino kindu etagwo licenses ihana atia ngwandika andu mahana atia wira-ini wakwa ndimarihaga mishara ihana atia na benefits ri ko ngumahe na ndionaga faida ihana atia na indo ici ndenda kwendia ha ndigiraga ku cio mundu euragia we uria kiuria kiukambira kuga basi ni uguo na mundu ambagiria we na milioni imwe gathi kwiga biashara ya milioni imwe ni mundu akwirire mundu ambaga gwikira ciringi 300,000 ici ni ciakamba guthii ko etagwo testing the waters nigetha wona ni kurathii wega ukagera 200,000 ukongerera ugathii ukiongagera o kahora no twithie tore iki ciothe ona ndiandi kundikagio maguru meri mundu ambaga gwikia halafu ndukanambiria biashara utambete gutuona nikio twathire cukuru tondu thina witu bwana Kamau ona kinye kira tumira ona andu magikua na idi muno ri AIDS twambire kurero ni HIV AIDS ri tondu onaga anake moyaga maitho koga matumagira maitho marira bugaka gatingikorwo umonyorokera wa guoko kuri na murahira wa jure gatingikorwo gatuwe maitho ni moraborotari ukaigwa mundu ni hagira biashara enda gukamba kuria mutaramu ta Kibicho mundu thomere university miaka 22 for information I have spent 22 years in school wona tukiaria na gukumenya no tuzorane barabara tondu mugutho no wa mirango iri maguru meri no kuria kina gukurongo ni kuringana muthingi njuge uthomete miaka 22 yes I started schooling in the year 1998 yes university tukana university ndu ndirathi kurikia degree ya gatano diploma ndikwera ndaithathatu na gutina diploma cia ni ciateka 2 years 3 na from recognized institutions. Let me first start with my doctorate no agweta bini harita dagegwa Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology kuni ko ndathomire doctor of philosophy gika kindu gitagwo masters in Kenya Methodist University, bachelors in business administration Kenya Methodist University, gika mwitagwo bachelor of laws degree Mount Kenya University, gika kindu gitagwo theology PCA University, gika insurance Kenya College of Insurance hari raigwa ya mahutine na gutiri agothondekero na hau kamarango kanja ni university recognized by Commission for Education uria kiuria njokeru hari guko ni hari tuguteithagia uyu wa mwira ati ndagaitirire mbeca ciothe rita rimwe nyambe ngwire taru kile kindu wangenia mboro bwana kama mundu mbaga gwika atiri wona wa bakura ngwiri hari kindu gitagwo demographics ningutolera mamina baba kuria nja mundu mbaga kurora kama uko bakurora andu ya metho ko eno ndirathie ri niki matareka etagwo doing the gap analysis GAP analysis ukamba kuria ni atia mareka ni nguthie ndimateithie ukona ni hagia na gap ringi ya uria mahinguraga uria masavaga customers uria mamendagiria ukamba gwika kindu etagwo kinya pricing strategy ukamba gathi na kunjo kamenya ndigedia thogoro uyu ri ni ukunginyiria haha ugacoka kameka sure kindu gitagwo cleanness in your business kwambe kana mbeguthomithia maundu manini na gutoni nyona muthenya mwe ni ukomboka na ndegere yaku itari ya ukombora one wambe he arutia wira akugitio muno bwana Kamau
tauno na gakinya gukorwo midira muhetwo gitio ni management because you do a perfect job taune ndaigua andu mararagia ciaku tauno ageithio ni andu ita ni ukuhengithie kurikia tondu ata ndona no it will be a disservice tondu nakinya ma professor mari ha manjira gugeithie fact thikagiro kinya muga mwanake ucio tutigera ukimuhe kindu gitagwo hona na ria kausa ino ya guikirio no agioka university tondu mutwe wake ni mwega ndangigikara miaka gukinya 5 no thometa Kibicho. So you see what happens bwana kama mundu uragia atiriri biashara ndathie kwambiriria ri no rirutagira wira na rutia kwa wira so ukamba kuherutia kwa wira gitio kinene muno they are the ones moving your dream tondu magi no mago sabotage wona mundu wako gwitia cuma kwena wa 8 nduthie nduke wengi na wewe tondu ramenya ri niwe urethaga mishara no na income ura generate he ndutia ira kwitio thondeka environment ya kurutira biashara tiga kuria mbeca ciothe hau ni ambe guruta andu agikuyu kwanza ithu agikuyu na njira andu agikuyu no nginya tucenjie wonaga muhindi arendia mugutho 999 no mugikuyu tonda kwenda guthi gucaria ciringi ya ciringi imwe andikaga ngiri ukona endia migutho no gugatuka muhindi endia migutho iko mukaigananira ha na no ha kindu wa maitho na tuwa ruthiomi the other point that you must do keep records in your business kabisa kale kuiga bwana kama uno nginya kaiga records tondu aitu mitha tu iria guheaga na ihenya muno kimwe ni kwenda kumenya niki kiragurwo muno ni aguri ngatho kamenya kiri okuoda na kenda kwirĩtagwo economic order quantity giake ni kumenya ungithie kwenda gukomba mbeca kuri financially ni mendaga kuona transactions cia kuihana atia wa gatatu ni Kenya Revenue Authority tono nginya ukirihe magoti Kenya Revenue na magoti no nginya turihe bwana kama unanjige uguo uraga kuriha magoti dawa ici murareherwo ciumeko fara thore kuono mwalimu ari wono mujeci urangirwo no gatohomuke Dr. Kibicho twacokereria ne ngokoria ciuria ingi nyingi undu mwana guthoma maoni ma andu maria Muthokinjo Paints ni njorua ari utukania wa makiria ma marangi 10,000 hau na magemu muno makihuthira machini cia hinya cia kiriu. Oho no makwendagiria rangi wa Crown Paints, Duracoat na Plascon Paints na wholesale. Riu ni mahingurite ruhonge rweru Karatina gorofa ya mbere mwena wa umotho wa Rugareri na no macerere kuo ni undu wa thogora mubashirire utangitigithia kana uhure thimu 0758912686. Oho no macerere ruhonge rwa rwa kirugo ya kurigania na Samus Cave kana uhure thimu 0114353052. Muthokinjo Paints, building with you since 1995. Linus Maragi akenete muno arauga no hamuthondekera muthenya ni message ndona andika kwa jahu wa gweta gya gukunda hena mundu wetagwo riri muhia na ti wa maina ri o ne muhia wa kuma Kandara aranjira toria Kibicho atiriri ihinda riri ni riagiriru kuigirira biashara njeru mahinda maya kuhana uguo ni ihinda riega kweriria mundu kwanjia undu mweru reo igire mugikuuga iriaga na mbuyo na kuri ugwati ri ndaonete covid iriaga na mbuyo na kuri ugwati ona hingo ya haro ya first world war 1914 to 1918 second world war 1939 to 1945 no twa survive kugo tiga kugato ne kwagya covid ndugwika maundu maria mekaga ndirakiona nyumba no irako ngari no iragurwo macukuru no marakwo niki bathi no iragurwo cia gutwara ciana cukuru abiriria biashara yaku no ngiona wa survive higo no kwanza ungiabiria biashara mahida maya one no wa survive where you are post for great things in life diitigagira no university ate higera kwena covid niwe tumite ndu scientist in one of university kwa my friend me professor Steve Kiama ndu mecirie muno kwa professor Faith mwe haki kuri KU mecirie muno ure magioka na topic gicia kurehe kindu gitagwo mathomo mangihota guteithia andu kumenyaga mathina ta maya ni mokaga na njira nene muno so it's an opportunity ukwa kuhingura niki ona intage ndiragithite kugucaria gwa kuigirira yes no ikagirira rasiria ungikona ngari igithie barari ina maguta ungikona ng'ombe yagucia mukamothe tiko wala kiria gwetagwo atia ko inject more capital da kigo gya gikuyu biashara kuongerera mbeca biashara ona kira gituma mundu ongerere mbeca biashara ini ni kindu gitagwo demand tondu na mahida maya turari uko kuri andu maragurirwo maguragirwo na makagurwo na njira imwe nene muno ucio nai na gitumi tau ndirona ngari no yakuwa cuma no irakuwa irio cia ng'ombe cia nguku ukwa kuongerera stock niki
niki mundu akagira stock ndo akiru itagwo demand. This is what we call the law of demand and supply. Aikorwo andu ni marenda muno ri no mundu athiaga kio tondu uguo rongerera no gurathondeka mbeca. Good, thank you. No agethio ni Magi Joska rauga haratheka gutheka ni akugeithia. No ageithio ni mundu etagwo Meja Samuel wa Ng'ombe. Cio no akundu etagwo ni wa Ndumbi. Gatumbiro tetu Nyeri. Ku ni kwa ndaikaraga hau riu. Arauga mukurire hakuhe kundu kumwe. Baka na PC Gatumbiro. Nĩguo. Thank you. Na he mundu uga barabara yake ya Ndongoro ni fati guthondekwo. Ngucia ni kundu ramenya. Uguo angikona ndaciareirwo. Nikuo waciareirwo. Nuku tutige kuti kudaciaru kama huko ni kuona Kibicho mire. Mutitu twahandaga miti ndona mwena wa citizen mu mwana muthuri tawo Mr. Kamau ari horo wa mititu. Kuni ni ndahandaga miti ta kwa shamba system. Na ithu tukatukire kia Ndongoro ni tetu. Tetu, yes, Tetu. It is 18 kilometers west of Nyeri town to be precise. Na Waagi ni muri tagwo Esther Gichure. Ndageitheka. Makena Njenga wa kuri tagwo Taisako kuri tagwo Gatundu. Njenga wa Kenya Power ndona ni akugeithia. Ndageitheka. Kanja wa Natire ni akugeithia. Kang'ethe oreka uthoni rucio. Kundu gwitagwo Nyandarua ukarigwo tiketi na mutumia na miaka yothe na gikombo niki na ndagitari hinga. Ni ndageitheka thengi. Ni quality horo wa ati mundu amenye thoko. Yes. Hatari thoko atiri fata wa kwanjia wira. Na riu andu ngithomithia students rokiuri kine ongigayo ka university igwe ni kwenda gukira gikiro gia utwikaga nutika GVN tondu GVN ni kuheo ni andu no waumoka ikehera thoko ujoye mundu what is a market kiugo market mundu itagwo Kamau gicenjetie muno kiugo market ni kuga atiriri ndukone tondu andu a Kenya monaga thoko ari handu macemanagia na ng'ombe na mburi na mboco na waru thoko ni handu hothe kindu kiragurirwo mitambo-ini ya online iyo ni thoko tondu tuguraga ngari tugithingitwa kugura ngari kwa muhano otho ni ngenda kwiyonera tondu ngoketa wikinyia kuri iragithondekerwo hau ndari kuona kura Germany kwa BMW ndari kundu itagwo ndari ku Bavaria ndari kuona Peugeot kuri Paris Faranja tikwera gukwera guthiaga ngwenda gukwira atiri thoko ni handu hothe kindu kiragurirwo koguo ri thoko kiria gitumaga mundu amenye thoko ni ri kurenda kuingira ri gwiria mundu alaga uingi wa andu aria urenderia kiria marenda muno itagwo taste and preference no cokoria niki nguona niki nguruta hari thoko ino ndirathi guthondeka taruni kwa muhano nyendagia githomo thoko itu ri ni competition not on andu taruni hana TV ya Inoro ni nyingi na gukuja no mendaga ona TV ithiago TV ya Inoro tondu nayo ni kuri kitagwo quality and substance no wetagwo kundu kwariria andu kutara andu oi bwana kire kinduragia kalamu yake kaguritwo na kibwana Kamau aka ni kwariria andu ino thoro na hana ni wenda ino ri ni kwariria andu ni njitagwo ngariria andu tondu ndari mwite kia bururu ni principal wako mulata wakwa wetagwo Mr. Kibicho njaririe ciana ku na ndamariria ni ndithia gaburi tondu mera githomodia heirwo buri so ndoka gwaku iwe ni ukunyenda na thina wagi ku kwanza thina witu bwana kama ithuĩ kwanza Africans we have contempt for education rada kwira ati wete Kibicho muri he 20 tio kiarie mathaa meri 20 ndio ni mutu akuhe value ya githomo giaku nito cio na ni horagia thimu ito tigo gitumite gikinya hane mwathani ati Kibicho ni ugoka munare hacika na kibao kama ni tarana bata confirm kana namba ya Kibicho ahura ndio nokorwo riu amwarire ugo ni gukiona wira kweli ni gukiona wira kundu kungi tumikia ugo nyone de haha ri ni uira ni kuri kundu aria moe quality ni metanaga haya he mundu retwo Winnie Njeri kuria Nyeri haya nyonaga Dr. Kibicho ngaririkana hende atwendagiria insurance tithia ndendagia ono muthi ngiendagia insurance tareke ngurie muhunjia ri Biblia ona muhunjia ngirita ya Bible karagwo kiongo ni insurance nyendetie miaka 29 na nä atumire ngagä ngari ya mbere na nyone mutimia kirathi akinjitikira aigua miario tu ndamwirire oke Sunday thaa thita ndauma kanitha okire themwe na thata wani kunjetera baraba cio bote so insurance nä mendetire it is my bloodstream. In fact tendo ndo Kenya matoe bwana Kamau uti mundu batie kumaga nyumba atari insurance either ya githomo giake ngari yaku ndigikora wikirite third party ona no toe kwaria nawe aturekerera muvorithi ta muvorithi ari hau agiguthukumena no kiyaroni no you put to unamenya egithie yo kana eringo ni ukureho ni insurance nyumba yaku ri hindu ta icio thiri guku ni insured olaga ku insure niki insurance is very very important no Kenya ndo matoe but there is South Africa South Africa reke gwire kindu itagwo penetration South Africa is over 25% Kenya ni 4% ya insurance na ndio dekire gika thesis yako ya masters ndio dekire andu marega kuya ni insurance to urimu tiga gucaria kiugo kingi ni urimu ni kurigwo na reke gwire gĩathũraga irimu muno ngayuga mandiko mugane kaba gucemania na andu betete ciana ciayo ukira kirimu na nikiona mwathani ogire kinya kuonjorithia kweho kinengera mundu umwe talanda akihitha rungu rwore ucio atumire kinya mwathani by then weka wega ngikona ndete insurance no ngurie kiuria ndeyuragia ya mundu tiga indo life insurance ni ya bata kama ureke gwire mwathani
uko hakugura kigwire bwana kama life insurance haria yukagera na ni yabata ko tikurariria mutino kana gikuyani ndire insure ni kiati ona ko ndire kuo ri ni ugatula okay no ri ndire niki yani kaidire fatwa life insurance giguthomithie bwana kama ti muda gulaga life insurance nigetha ati waku akurihwa ni it is a kind of an investment no niko na kindu gitagwo ungitwika no wathi ugeni utagucoka ri family yaku ni karihwo mbeca cigana undu muna kugo insurance bwana kama utiku aturagura nigetha okue tona tondu tauni njui ndaguthikiriria wega muno guys cia watho cia wakiri riu hari kindu gitagwo succession hari nyamu itagwo will kwandika wiru tikuga wandika okue na many Kenyans they die intestate intestate ni kuwa makuwa matandikite will andika will nigetha ndukanatrinde guku gitugia andika uge kina gigathie insurance na uigaga atiriri no wagura kindu takabaita ya 10 million shillings tukauga ngai angiguteithio gakinyaniria miaka eno 15 tondu iko na term nigetha gunito gikuo ni gukuonia urethiaga uge 15 years na ndeithie jenga na uga ukukinya TV ni no Michael Jenga ni mrata wakwa na my client 15 years ago akijigua nde agithio na nyumo ile part ya population ino takigua na gukuja mara yokuo ngimwira atire wana ni na miaka ya mbere tano tugakunengera milioni igire kwa muhano tukimunengera wani negeta tukunengera milioni igire ngai gukinya ni tugakunengera milioni that's what we do. I have paid more than 1.5 million customers akwa aria mahitukire kanua gaka in fact nitugithie bara ono tondu okirio munene turukire governor wa Ngogoyo no na ndi governor uteithia andu kuigata thina rekiuria kingi insurance ni yabata muno bwana it is very very important ni ndina ndiaga bet kabandi guitare bia na ngoro na insurance so ndingiiga maitho uguo cia kwa itingi sava ginya ko insure biashara du kamau kinya mbeca ikirutwo kuma hare hetagwo dira ru kureho central bank nikorwo ire insure citagwo cash in transit policy nyumba yaku me insure document insure kuiwo to nyumba ndege kiiwo insure against fire na breakage na burglary kindu giothe ni kinsure guthini wa muturiro kinya tiga ona ng'ombe ciaku ona mugunda kirio handite gwaku mugunda ungihanda ngano ukigura hinya metagwo agricultural policy nigetha kimera kingithuka ukera nina ni ukarihwo tutenda kumucokia we take there are 5 principles digo guthomithio muthe 5 principles cirio ha mutu kama ugwiraga this head has 100 billion sales aya tareke turi kihoro cio na riri kambuni ni nyinge cia insurance tiguo mundu angimenya ata tutekugweta maritwa ni riku njaga itondo nakuo atiga wikira kushuga ati andu magako ya ni undu wori muri ndu ni hari guoya na kindu gitagwo no tukahe mundu ajeria ndu gitetera nayo kindu gitagwo ignorance yani tutakithomithitio tutakiritwo andu insurance batagiuka guko he andu mundu hikite akahiko kari auga kihiko ndikiuru no wakundo kadira wa invite no ndarugiro shaide jina kamau kuguo ri reke ngwire insurance first of all it's a contract between two or more parties the contract na contract has what we call terms and conditions ogiga conditions ciaku ni ukarehwo njuke horo wake ndwitagwo ni company ire kunjega we have an oversight body na muramitangatha gukwanyitagwo IRA Insurance Regulatory Authority aria metagia kindu gitagwo ratio financial ratios makamba kumenya company no hana atia nigetha gitwika ne guthie ada mukero ni rathi ada company no tijega mugacoka nyambe gore bwana kama gutiri mundu ka ciringi yake kwa insurance hari kindu gitagwo policy holders compensation fund levy otodota ka ciringi yaku na fengio na ngikuo muthe fengi ekue we have what we call depositors protection fund so mune igire kwa insurance na nyambe gore ndumwe kama watiriri ugithio igire matatu-ini ya mundu ekuruta hayo utara kundu gwitagwo haria hetagwo kwa mundu etagwo Kimari Thomas Kimari Kiaburi ndumenyaga ka mundu cina adhimitwo kyo kani mwega kati mwega uthio kanengela na muturire waku uguo waikarira ngari ugo na ndwe kake kiuni kaka kagucirie bangi kana nyuire ndwi handu hago guku tondu risk no ndugikua no nginya okuo ri ndumekiwa no transfer risk kuma moko-ini maku menegera insurance company ati kungiuma ndu kuria ndu magioka makwire twanyita ndakuria kiure kio ndu wa mundu ajira ati aigire ciringi 300 agitunywo egite cia kida gitaririo ga ndwende wakithia ku kwa kiria ni kwa tunyeirwo kwa insurance icio imwe nikiekite ngane uri yake kugata wikaga ugu bwana kama gicokeria ki wakiri tondu kiri wakiri no maloya in fact gutriciro gahituka igoti-ini riothe utena kindu itagwo evidence na tomba kurakire hari kindu there will be no lacuna hati ukona ati enyamu itagwo gap yake watho wikaga ugu bwana kama andu aitu mekaga ugu mundu ingera insurance ukerwa nigetha heyo mbeca yaku back refund ri insurance ni hana fengi uringagira okimaga uri kwenda no nginyo nine 3 years nigetha ko ni kwenda we era matua matakindeirie no ugithirute na mwaka omwe kana iri ni ukuruci mbeca ciaku tondu wagitumi kiriko aikorwo company ya insurance yaugire ugihitani uri he meri iri mwathani agwite matu-ini tukanengera family yaku milioni 3 na niguo twika mundu agerie ri we na ngirici ciaku 10 nda gucinyita uguo utwike no wathie kana no wakaja contract drona ura twina na thira munene muno tukuigereire ciande citu
no menya Kibicho insurance icio uratwira ona ukiugaga mangigakuriha nĩ karugano nĩ gaciya taru ta ngari ĩke mutino andũ acio magekĩra ukuriha rĩ thank you no okira gacira kega ugenagia tondu kĩongo gĩaku nĩ broad insurance ĩgantio maita merĩ thank you muno we have general insurance and we have life insurance twambe tukia general insurance kama hari principle metagwo uberi mafideis at most good is no kĩongo kĩrĩa tuma nakĩo uberi mafideis at most good faith andũ a Kenya nĩ funny but many Kenyans are naturally fraudulent Tudako hekigo kigithia naturally fraudulent mundu marathamirie indo ciake kuma section 858 kula na ikuru arashira kundu gitagwo rada ni kula na ithura no muthenya ũngĩ aracoka athi kũrũji claim kwa insurance no ginya wiko nyamo itagwo investigations harĩa andũ mathia makabatia ngari kĩrĩma igũrũ mundu agacoka akagũithia ngari yake nĩgetha arĩhwo nĩ insurance harĩa andũ mana cina nyũmba let me tell you my brother me have got what we call documentary evidence to substantiate my sentiments menyage rĩu kĩario mundu akahũrithia ngari yake nĩgetha arĩhwo ona magithondeka they conspire let me tell you practically kinya ngathĩti-inĩ nĩgetha ukire kinetha utotige kwarisha insurance ujurie kĩuria kĩngĩ mundu ũmwe haha gĩthi I'm specific no I'm not as a general point gĩthi arathi gũkũ rio gĩtagwo River Road marathondeka death certificate nĩ mũkuo na kambuni ĩkĩnengerwo all the documents magĩthiĩ kũrĩhwo bengi imwe gĩthirĩ magĩikara mũno process ĩgĩikara mũno ya kũrĩhwo mirioni 4 maikara ũrĩa warĩ mũkuo tondũ arĩ plando-inĩ rĩ akĩona na ikarire mũno mbeca ici cikarire mũno akiuma ngari na nĩwe warĩ claim ya gũkua agĩthiĩ akĩũria ndũkegũthiri atĩa arabakĩria mũndũ mathenge akĩũria ũyũ ti wokuĩte no thimũ yo irio ĩkĩhũrwo borithi magĩtwo supposing the company just woke up and paid we could have lost Kenyans nĩguo ndakwĩra na ndĩrakwĩra from a very reliable source haya no agĩthio nĩ mũndũ ũgwĩtwo no agĩthio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kamango nĩ wa kũrĩa Star Steve Kamango nĩ akũgeithia rauga good discussion there ithuĩ tũrĩ mbarĩ ya macharia ya gwĩcarĩria tutie karagathi tureherwo kana tuheo kama wenda gutonga ngwire undu umwe tagu andu ri nguona ugithii na muondro kana ukona tagu wakwa ndai wokiuga nona ni mwega ukiumagwo mbeca nyingĩ ma wikaga uguo tugaga no pain no gain lazima no nginya ukira tene kama ukira tene kiroko gathukume ningi reke ngwire ngai akũrathimagira wĩra-inĩ waku wako nĩ ng'ombe ũkamaga nĩguo ndĩraga arĩmi akũndũ gĩtagwo gĩthũngũri no rĩu Kibicho rĩ gũthi gũthũkũma kona mawĩra gũtakĩrĩ no akwĩrĩ mawĩra gũtirĩ mawĩra mawĩra meku gũtirĩ mawĩra Kamau andũ mauga gũtirĩ wĩra gũthiĩ kũ nĩ kũ gũtarĩ wĩra Kenya tuikara Kenya rĩkũ kengurie Kamau aiya thĩna witũ ũkagera ndojurie ni ndireba market ni na andũ ngĩ mũno matindaga matarĩ ũndũ mareka acio na matindaga na kũu rĩ it is gathering of failures nĩ ikundi cia tondũ rekengurie Kamau niĩ ndĩrakenire mũno thiĩte kũndũ gwĩtagwo na nyuki harĩa ndĩrathambĩirio ngari yakwa mũthenya wa ira harĩa hakuhĩ na Silverback wa Maisa Mathenge ndĩrakora mũirĩtu wa university kwanza kita degree in nutrition ndĩrarĩ ndĩmũhemaga na matatũ thambĩrio ngari ndamũneire ngidama keep change araje Kibicho ndathire ngiona atĩrĩ ndĩrandĩkwo mũcara ngarĩhwo ngiri 30 mũcara kwandĩkwo ngiri 30 ngira baba na mami atĩrĩ ndĩmote thomithie kinya degree I want to do something different arathondeka gwĩtagwo car wash thaka mũno Kamau arehege ciringi 100 macio ngari arajire on average per day nĩ amekaga minimum 1500 shillings per day that is net arehete kinya andũ ake a wĩra 45,000 na wena gakathĩti arathomaga hau agĩthikĩrĩria inoro ũcio ti wĩra gwĩraga Kamau thiĩ barabara ĩno ya bypass ũkombore handũ wĩra baba gũna maitũ gwa gũthonda akũgũrĩra mabati ma kũhũrwo mabati ũguo lori gokaga gũkoma kũu gwaku igathambio tukũ ikĩroka ũthiĩ thĩna witũ rĩ we are looking for white collar jobs tarũ ni kĩrathomeire university na nĩwe ũgũjĩkĩte PhD in business and finance na ndĩ wakiri niĩ ndithiaga gũcirĩra andũ magoti-inĩ ndutaga mawĩra mangĩ bwana Kamau no nĩ heanaga advice mawĩra mekuo ũngĩthiĩ harĩa bara yakuma handũ hetagwo nĩguo heanaga harĩa gĩtarũ kinya kũndũ gwĩtagwo ruo kĩhaha kinya handũ hetagwo rwaka harĩ na arũme ngiri na cia 252 irauta wĩra arũme ati machine they are not robots they are human beings nĩ mararĩa na makanyua nyonaga atimia mekĩra tũgoti ũrĩa by the way manjĩra gũcokeria ngatho mũno nĩ kũnjĩta gũkũ rĩu nĩ maranjũria ke gwekirwo richafo okay ngemera atĩrĩrĩ thiĩ wĩkĩre kagoti ka white thiĩ ũgũre hot pot kuwa shafashi by the way let me tell you ndirakũrie mũndũ Kamau mũgĩ mũno athondekete kĩrandruva gĩake gĩgakorwo kĩrĩ kitchen ngimera ĩrarugĩrwo hau mboga hau na shafashi na sauce ũrĩa nĩkĩo ũrenda gĩkarugwo anjĩra mũndũ ũcio nĩ inokagia 100 macio eni 300,000 no na nĩ ũkũmũhũthia ũkamwona akwĩra arĩ na kitchen yake mobile kitchen agathondekera matumbe hau na ajiguire gũkũ by the way for information kuma akogore station iteithĩtie andũ company iteithĩtie andũ Loyal Media Services atĩrĩu kinya mũrokĩra kĩroko mũkana gĩmwe kĩrĩa mũndũ 260
na nyamwe no mureta kiria pigwa jeki ndiracemania na mundu ngithika handu hangenya njagirwa njira Kibicho ni ndakugire kwa inoro ngigura nduthi igire na ngari no na pakete ne yakwa haria tondu ngire gutire ciringi nini thina itu ni kuira na kuthura wira kama don't be choosy no to blame githomo gitu ona utukane kiracenjirio riu ni kurokire mutaratara mweru wa githomo Kibicho we wa 844 kana we were ya tene ni wa 844 system 844 8 ya mwaka uriku ya mbere muna kiuria kingi ne kiria no to blame githomo kiria tondu tuthomithagio kwandiko no ti kwandikana kana kwiyandika yani ni githomithia university kama utothomithagia masters na PhD students le bachelors ngimatigerene ri let me tell you something we must ni ndahujagia kanitha-inĩ Sunday PCA by the way ni wende muhunjia rite kana muhunjito ya no ndarike kunye ne hego bahasha ya white kayo na maundu maingi atia but I did theology for 3.5 years at PC University. Kibicho we muhunjia Kibicho we wakiri we mutarani we economy mwandiki autha we na maundu maingi ndunguhutira ha na ni ndathi kwari handu kinya ndu magurire buku yakwa riwe ukumukiwa gutire wira poverty is between your 2 years na ngwiraga kama ungikona mundu wira mugutho wenda kiraka kire kire kiongo na ikoro ngeja kuhire kiongo giki kinyitagirire matu kama mwathani ya sa tucoke kire-ini githomo gitu ne utuga ne kio gitura uturo uria tuikaraga wako kuri ndu president arekire undu wa bata na hinya mwetagwo CBC competency based curriculum nikugatire bwana Kamau we should avoid what we call blanket condemnation ate mwanage agriculture ya choke age mathafu o agriculture wake ugai amurathimete mugatuane wa bure riu CBC roka kwa identify giteo kiheo giki kugo ni marekire muno 844 yari jaga muno by the bwana Kamau tweka art and craft no thirikari tune yaikire undu wa bata muno so githomo giki gitu ri ona ngithie mabuluri mana guku njari twenda kuruta andu kuma handu etagwo job seekers to job creators na university yako ugu nigo ikaga korada thomire PhD Jomo Kenyatta reke turikie no agithio muno ni ndagitari thu wa mathenge wa kuria Nyeri ucio na Brady Gate muthi murata akwa muno ugithii hutite guku mundu ari agera guku igite guku huna kahwa getagwo organic ni muthuri ucio nake ni muthuri wake ngwe ni hakiri theri amtari na ogi wagikwira ni hakiri theri tondu ni njue kuigerera ratiri uguo na ngwira karatiri thima gakirira akunengera no igatigirwo umwe turenda kori na Jeni Kiruthi tutanathi kuri we ngoria kia mucoki wa gohoro Kibicho na ukiri andu megukuona ko mwarimu Kamau ri akoragwo thika mwarimu Kamau thagio muno Mr Kamau ajira Kamau riu mawira mekuo jobs are there once you are educated you are able to see and evaluate opportunities ndugo gwenda ukwira ketha begwe na githunguru na no akanio ni twa Kamau ndikio ka tondu ni mutu wainu ni ngarana ndu mbona uguhe statement a philosophical statement that pessimistic people they find difficulties in every situation but optimistic people they find opportunities in every situation taura andu aria makoragwo na meciria makuona maundu ni mamathukiire ri monaga mathina mahinda-ini me mothe no andu aria meitikitie monaga kindu gitagwo kanya mahinda-ini me mothe choice ni yaku kuri monaga half glass na kuri monaga half empty wanyita half glass and half empty kugo aikoro meciria maku makwiraga ni gwathukire president tucaragiria wira president agoka gucereria data kwira na gucereria wira agukiritagira environment njega na gathothondeke mbeca ciaku ukire kiroko agakurehera security na ukire kiroko farafara thibitari na maundu maria mangi mothe magekwo ni thirikari nigetha ekwe nimbo uthio gacaria ciringi yaku ugohoro Kibicho we mundu ukoragwo bice muno ona gukuhurira thimu kumioya ne karugano kana thimu ne okay no juge no goroti ni ngwe personally ito ndungikihua mayo na ndungihua mirorio na maekanua ugihurira thimu na tini ngwe ya thimu yaku by the way hali my PA my executive PA wetagwo Madam Jude Kangara omuhurire thimu 0713 53465 ni agukwariria na kwira ndio ngenyana wakwa gutingagirwo uguo guka ati uge ni ukuhitukaga ndungingora na rĩngĩ ũngĩkoragwo na customer ũgeni gwĩte atigwĩte ane order tũrĩ na planning so ũngĩhũra thimũ 0713534565 nĩ ũkũnyita na ũngĩgĩthiĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo YouTube channel ya Dr. Paul Kibicho nĩ ũkũnyita Dr. Paul Kibicho PhD na ũthiĩ Twitter-inĩ @kibsture ĩyo nĩyo Twitter account yakwa tatirihana rĩrĩ no we mwenyewe ndaigua wauga kana ngoria kana ndi auria ũngĩakũria no ũnjĩhĩrie we mwenyewe nĩ ndaigua wauga mwĩtĩo thank you ta address ũhoro wa mwĩtĩo Kibicho nyambe ngurie mwitio niki na hena na aria nguheaga na ngerekano manyite wega muno mwitio ri ni kuigua mundu aiguaga kana we ukeigua uigui waku ngoro-ini yaku tondu Kibicho rekera thuti muthemba ukoga Kibicho netie
no niĩ thuti ndiugire industry hingo ĩno yakwa yathondekwo iganda no ithondekega kĩrĩa mũndũ ekaga handũ ha kũigua ruo nĩ mwĩtĩo ũkĩra ũthondeke mbeca ũgũre thuti ta ĩno wĩkĩre ũthiĩ nayo bara ti gwĩtĩĩa twĩtĩaga tondũ mũndũ ũrĩa ũikaraga kũndũ gũkoragwo atarĩ na mbeca agĩa mbeca gũkũ ndĩratũraga wĩna thĩna ũyũ mwathani kũrathiaga atĩa na nĩkĩo nderie Mr. Kamau ta mĩaka 5 mĩthiru ndamwĩra tũkanyua cai handũ hetagwo harĩa mũkaũrĩ rũgongo tũkĩrĩrĩrio cai ciringi 450 na tondũ marĩ athuria na marĩ anyotu makinywa mũndũ ithatũ makiona mbiro yoko ngiri 5,700 makija Kibicho ici ciothe nĩ kũrĩha warĩha chai kĩiria rĩkamitwo ng'ombe ĩrĩkũ no ti atĩ nĩ chai warĩ mũru no tondũ mũhuko wake warĩ level ĩtagwo harĩa physiological level na niĩ rĩngĩ ndĩ harĩa safety rĩu gap ĩyo tũkaga kũigua na mwari ũmwe kuguo nĩ kĩndũ gĩtagwo scarcity tũma mũndũ one ta mũndũ anĩ mwĩtĩ Ngai angĩgũkinyia harĩa ũrĩ no ũgĩe kanyamũ nĩ ha mũndũ athiaga gwĩkĩra maũndũ marĩa magĩtagwo nĩkĩo twandĩkaga na karamu tũkaga kwandĩka na mbiki tha ciothe one no nĩ njũĩ mũrauga na ndingĩkĩra ĩrĩa ya kũmena mena ĩrakiugwo mathaa mamwe rĩu tondũ